Aku na nĩkĩo ngũgeithagia harĩa hothe mũgĩkũyũ ũrĩ, kuma Kĩrĩnyaga, Kĩrĩmbirũirũ, nginya mũtambũrũko wa Nyandarũa, harĩa hothe mũgĩkũyũ atandamũkĩte bũrũri-inĩ ũyũ na nja ya bũrũri wa Kenya. Nĩ ngwenda kwamba gũgũcokeria ngatho we mwĩroreri wakwa, twanyitanĩra nawe haha mũthenya wa Jumamothi na tũgĩcemania na rũgano rwa ithe na nyina wa Edu arĩa mabataraga ũteithio witũ na tũkĩmanyitĩrĩra. No ũmũthĩ ũyũ nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho na ngwĩra atĩ nyũmba yao ndĩatahirwo, tondũ kĩrĩa twabataraga andũ acio nĩ monire. Tũgathiĩ na mbere na kwendithĩria mũtumia ũcio ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũhona kwega. Mũthenya wa ũmũthĩ ngehoka nĩ ũkoretwo na nĩ watindia thayũ kũrĩa guothe kuma na mĩaramano, na oroho nĩ ngwĩraga akorwo nĩ gũturire ũkaigua wĩna thĩna, nĩ amu rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ, na matukũ maninagwo nĩ gũkĩa, na wona gwakĩa rũciũ nĩ ũgakorwo wĩna mĩaramano ĩngĩ. Nĩ ngwĩraga na gĩthũngũ today ĩkoragwo na o ĩmwe, ĩyo nĩ kuga ĩuma na opportunity ĩmwe, no tomorrow ĩkoragwo na o ithatũ, ũguo nĩ kuga ĩna opportunity makĩria ma ĩmwe ĩrĩa yuma kuo ũmũthĩ. Oya gathimũ gaku ta ũrĩa twĩkaga, hũranĩra thimũ rĩu ĩra andũ tabarĩra ĩrĩa itũ twendete ya hakuhĩ na ithuĩ rĩu nĩ yambĩrĩria gwa Kameme TV. Now mwĩroreri wa Kameme TV, mbica ĩno nĩ ĩmwe ya iria ndĩrerorera thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, ngona ingĩ nyingĩ na nyingĩ mũno, no nĩ ndacirora ndĩrona mũndũ ũkoretwo arĩ na rũgendo rũngĩtũmĩrĩria, rũgendo rũngĩtwĩkĩra hinya, nĩgetha we ũkũrorete gũkua ngoro ũmenye kaba we wĩna magũrũ, kaba we ũretwara, kaba we ũrokĩra ũgaikũrũka kĩanda ũkeyethera onakorwo nĩ mboga warĩa na maĩ, no we no ũhote gũkĩra na ume. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda tũnyitane na rũgano rwega mũno rwa mũini witũ twendete, mũtumia ũkoretwo hamwe na ithuĩ na agakorwo arĩ wa kĩrathimo ũini-inĩ wake. Mwĩroreri wa Kameme TV, ta imagine mĩaka 16 ũtegũkĩra harĩa ũrĩ, na wona wokĩra no wĩikarire gĩtĩ kĩa magũrũ, ume mũrango-inĩ ũcoke ũcoke nyũmba. Gũthiĩ nĩ athiĩte mabũrũri-inĩ maingĩ o agĩetha na akĩnyotera ũrigitani, na ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo ndĩrenda tũnyitanĩre na rũgano rwa mũini twendete wĩtagwo Ann Kariũki, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, akoretwo atĩa, akoretwo agĩthiĩ atĩa, na rũgendo rwake rũkinyĩte ha agĩetha kĩhoto gĩa gũkorwo arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Haha ndĩ ndangĩhota gũka haha, ũguo tũkũnyitanĩra nawe tũthiĩ o harĩa arĩ nĩgetha tũnyitanĩre na rũgano rwa Ann. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Mwĩroreri wa Kameme TV, rĩu niĩ ndĩ harĩa Ann atũraga na aikaraga. Haha nĩho ndamũkora ahurũkĩte, na nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nake. Na niĩ ndarora nyũmba ĩno Ann aikaraga, ndĩrona mũtumia ũiyũrĩtwo nĩ mwĩhoko, ndĩrona mũtumia wĩna matanya mega mamũkoniĩ. Ndarora gũkũ nĩ ndĩrona kwandĩkĩtwo, na ngwĩciria mwerekereria wakwa wa kamera nĩ arĩkuonia, ngona andĩkĩte declaration cia bata mũno. Ngona ĩngĩ andĩkĩte, "Nĩ njũĩ no ngathiĩ rĩngĩ, I will walk again," Mark 10 verses 27, "With man this is impossible, but not with God, all things are possible." Ngona ĩngĩ yandĩkĩtwo, "Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning." Ĩno ĩngĩ nayo ngona yandĩkĩtwo, "Heal me, O Lord, and I shall be healed. Save me and I shall be saved, for you are the one I praise." Ngona ĩngĩ harĩa andĩkĩte, "I know that my Redeemer lives." Iria ingĩ nĩ nyingĩ ningĩ ciandĩkĩtwo harĩa, "I will not die but live to proclaim what the Lord has done. I can do all things through Christ who strengthens me." Nĩ mũtumia wĩna matanya manene na mwĩhoko mũnini. Reke tũnyitanĩre na rũgano rũrũ, na mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa ũririkane Ann aikarĩte haha mĩaka 16. Nĩ ithuĩ akoragwo arorete igũrũ, nĩ ithuĩ arĩ na ariũ a nyina. Ũguo wĩige thimũ yaku wega, tondũ nĩ ũĩ ũrĩa twĩkaga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, tũmbanagĩra gathĩna gaitũ na tũgatiga gothe nĩ twakaiganania. Ann, Yo, sasa fit. Ũkoretwo atĩa? Ndĩrakũmicĩte mũno. Ndakena nĩ gũkuona. Na nĩkĩo ndauga no nginya njũke. Kwerwo atĩa? Kwe nĩ kwega. Jesu nĩ mwathani. Ĩĩ, ndĩna thayũ. Ĩĩ, despite maũndũ, ngoro yakwa ĩna thayũ. Nĩ akũmenyereire. Nĩ amenyereire. Ndĩrenda ũrore mwĩroreri wa Kameme TV haha ĩ, ũmũgeithie, tondũ nĩ marakũmicĩte mũno na maranjĩra ndĩgĩgwethe nĩgetha njũke tũkĩaranĩrie nao, wĩkĩre andũ aya mwĩhoko, aya makoretwo na ihinda iritũ, arĩa makoretwo mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ, mamenye nĩ gũtuĩkanagio. Amen. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ndakũgeithia mũno o harĩa hothe wĩroreire tabarĩra ĩno, na ngakwĩhokera tha cia Ngai ikũigane na ũtugi wa Ngai ũkũigane. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria rũgano rwakwa, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko. Mwĩroreri wa Kameme TV, Ann Kariuki nĩwe ũkũinĩire rwĩmbo rũĩkaine mũno, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa maithori, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa ruo, na nĩ tũkũmenya nginya gĩthima kĩa rwĩmbo rũu kiumĩte kũ. Ann, gĩtũmi kĩa wandĩke maũndũ maya mothe rĩ, wandĩkaga nĩkĩ? Nyandĩkaga nĩ tondũ nĩ nyendaga gũikara ngĩririkanagia kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩheaga mwĩhoko. Na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩndũragia. Tondũ maandĩko manjĩraga atĩ kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Koguo ndehũgũra na gũkũ ngona kiugo gĩkahe hinya, ndarora mbere ngona kiugo gĩkahe hinya, ndarora mwena ũyũ ũngĩ, koguo kiugo kĩu kĩa Ngai ndĩkĩandĩkĩte ta ũrĩa maandĩko maigaga atĩ twandĩke cioneki citũ na namba nene. Rĩu koguo nderorera, ona ngorwo nĩ ngũrĩtwo nĩ mwĩhoko, ona ngorwo ndigũthomaga kĩrĩkanĩro, ndona kiugo kĩu gĩkanjĩkĩra hinya, ngũiguaga ngĩũrwo nĩ hinya, ngagĩa na hinya mwerũ. Ũguo wĩikaraga we rĩu haha ũrĩ ũgĩcũranagia ũhoro wa wega wa Ngai, maũndũ ma wega wa Ngai, na ũndũ ũcio nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya. Andũ maroragia ũtũire kũ? Niĩ ndũraga haha Mũthee Kĩengei, na nĩ ndũrĩtio nĩ Mwathani, tondũ njugaga tiga nĩ tha cia Ngai niĩ ndirĩ ho, ndingĩrĩ ho. Na nĩ ngenaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Ndarora rũgendo rũrĩa nyumĩte na harĩa nginyĩte, na ndona ũrĩa andũ aingĩ makoretwo maumĩte thĩ ĩno, ngona ti kwagĩrĩra. Nĩ tha cia Ngai, na nĩ menyaga Ngai ena mũbango mwega, na ndũrĩte haha na mũbango wa Ngai. Koguo ndũrĩte o haha, na matukũ macio mothe ngoretwo haha njetereire Mwathani. Mwĩrori wa Kameme TV, nĩ ngwenda twambe tũikĩrie hanini, rĩu tũgĩcoka reke tũke tũmenye Ann nũ, Ann aciarĩirwo kũ, hihi Ann ekorire gĩtanda-inĩ. Niĩ ndaikia maitho nĩ nguonete mbica cia mũndũ mũgima agĩtwara, tũke tũmenye nĩkĩ gĩatũmire atũre aikarĩire gĩtanda kĩu na mwĩhoko ũrĩa twĩnaguo atĩ Ann nĩ arĩũkĩra haha. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya kũnyihia hwaĩ na guka wa Nairobi, ndũkenyenyie mũtambo. Ĩno nĩ kũnyihia hwaĩ na guka wanyu wa Nairobi. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩgũkinyagĩra harĩa ũrĩ, tũgoka harĩa ũrĩ, to twarĩkanĩire Gĩkũyũ tũtũrie wendo, mboco ya gwa thĩ tũkenyũrana. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ kwa Ann Kariuki, mũini witũ, arĩa mamũĩ na arĩa matarĩ mamuona kana kũmũmenya, ũyũ nĩwe Ann Kariuki ũrĩa watũinĩire gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa ruo, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa maithori, na no tũrĩmenya rwĩmbo rũu ruokire kumĩra ha. Na mwĩroreri ũguo ũrona Ann akomete hau mĩaka 16, hau nĩho Ann atũire. Auma hau no aikarĩire ngari ya magũrũ akinye haha gĩtĩ-inĩ kana aremwo acoke o haha. Haha nĩho mũciĩ wake, no nĩ atũbataire makĩria. Na o ta ũrĩa twĩkaga, paybill ya kũnyitĩrĩra na gũteithĩrĩria Ann Kariuki nĩ 39730, 39730. Account name no wĩkĩre rĩtwa rĩaku nĩgetha onake arora agakũhoyagĩra agĩcokagĩria Ngai ngatho. Ũcoke o ũrĩa twĩkaga kĩrĩa kĩ hau thimũ-inĩ yaku, kana nĩ ciringi 10 kana nĩ ciringi 20, Ann nĩ atũbataire na nĩkĩo tũkire haha. Paybill nĩ 39730, account wĩkĩre rĩtwa rĩaku kana wandĩke rĩtwa Ann, macio mothe nĩ mekũmũkinyĩra. Reke tũmenye Ann, we waciarirwo ũ? Aca, ndiaciarirwo hano. Waciarĩirwo kũ? Ndaciarĩirwo Limuru. Ndaciarĩirwo Limuru, itũra rĩtagwo Mũrĩngĩti. Gĩcoka tũkiuma tũgĩthamĩra kũndũ gwĩtagwo Thika. Na ngĩcoka rĩu ngĩũka na gũkũ. No ndiagĩciarĩtwo hana ũhana. No gũthomera ũthomeire Thika? Ĩĩ. Primary school? Ĩĩ. Na maica maku ma ũnini-inĩ mahanaga atĩa? Maica makwa ma ũnini marĩ mega. Nĩ tondũ ndiarĩ na thĩna wa mwĩrĩ. Ndaciarĩtwo ndĩ mũgima ta ciana iria ingĩ, ũrĩa cikoragwo cirĩ ng'ima, na ngĩthoma wega ndĩ mũgima, primary, secondary ndĩ mũgima, na nginya ngĩingĩrĩra ũhoro wa kũina ndĩrĩ o mũgima, itarĩ na thĩna wa mwĩrĩ. Koguo niĩ ngũrĩte ndĩ mũgima. Ĩĩ. Na maũndũ maku mothe we wekorire ũrĩ o mũndũ mũgima. Ĩĩ. Na nĩ ngwenda ũtũhe rũgano, Ann okire gwĩkora haha arĩ atĩa? Niĩ gwĩkora gwakwa ndĩ haha gĩtanda-inĩ kana itekũhota gwĩtwara, rũgendo rwakwa rwambĩrĩirie mĩaka ĩhĩtũkangĩte, yambĩrĩirie 2005. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndambire kũgĩa na mũtino wa mbere wa kũrĩa thamaki, ngathecwo nĩ ihĩndĩ rĩa thamaki. Na rũgendo rũkĩambĩrĩria hau, rũgendo rwa mathĩna. Na Hĩndĩ ĩyo nĩ wĩinĩte? Aca, kwĩna Hĩndĩ ĩyo ũroka Nĩ ndainaga. gũcemania na mũtino nĩ wainĩte? Nĩ ndainaga. O nĩ wainaga? Nĩ ndainaga. Nĩ ndainaga na nĩ ndahunjagia. Rĩu koguo ona ngĩũka kũgĩa na mũtino ũcio rĩ, niĩ ndakĩrĩ o maũndũ-inĩ ma mĩhang'o-inĩ ya ũtungata. Na rĩu ndakĩgĩa na mũtino ũcio nĩguo ndacokire ningĩ 206 ngĩgĩa na mũtino wa barabara. Rĩu ngĩgĩtuĩka Ta tũhe rũgano rwa haha warĩra thamaki rĩ, was it on a normal day? Kwarĩ mũthenya wokĩrĩte atĩa? Gwokĩrĩte kwĩ mũthenya mwega, tondũ mũthenya ũcio nĩ ndirikanaga kwega, kwarĩ ona Thursday. Na mũthenya ũcio ndeharagĩria, ndendaga gũthiĩ kũhunjia the following day. Kũndũ gwĩtagwo Thagĩ-inĩ na gũkũ Nyĩrĩ. Koguo niĩ ndokĩra ndanjia kwĩharĩria ũrĩa mũndũ anjagia kwĩharĩria gũthoma Bible na kĩ na kĩ. Ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ arata akwa, makĩnjĩra tũthiĩ ngamonie gwa Kameme, nĩgetha mathiĩ makatangathithie kĩhunjio. Na marĩ nakĩo na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo. Niĩ rĩrĩa ndathire twakĩrĩkia maũndũ macio, niĩ ndĩ mũgima itarĩ handũ harandura. Rĩu tũkĩarĩkia maũndũ macio tũgĩthiĩ kũrĩa lunch. Rĩu irĩro-inĩ kana ihinda rĩu rĩa kũrĩa lunch, hau nĩguo rĩu mũtino wangorereire. Rĩu ũkĩrĩa thamaki? Ngĩrĩa thamaki. Ĩĩ. Na hau warĩa thamaki rĩ, nĩ wonire ta he ũndũ mũnene wahanĩka kana gwacokire ũrĩa? Nĩ rĩa mbere ndionete tarĩ ũndũ mũnene wahanĩka, tondũ ona ndiendaga gwĩciria atĩ ũrĩa ndĩraigua nĩguo kũrĩ. Koguo nĩ ndambĩte kũingĩra in a state of denial, tondũ ndirenda gwĩtĩkia atĩ ũguo ndĩraigua mũmero, na ndiendaga kwĩra, ndaigua nginya ndĩna guoya wa kwĩra aya angĩ ũrĩa ndĩraigua. No finally rĩu thutha wa kũgiĩka ndĩ o wiki itekwenda kũmera, nĩ ndonire rĩu nĩ nguga. Na rĩu rĩrĩa ndamerire gũkĩgeria gũgĩcario, ngĩamba ndamera makĩamba makĩra andũ a mũkawa. Na rĩu rĩrĩa twakĩrirwo, ndakĩrirwo ngerie gĩkĩ, ngerie ngima, ngerie ndũ, hatirĩ kĩndũ kĩaingĩra kĩatonyaga. Rĩu koguo hĩndĩ ĩyo ndembaga kwĩthikĩrĩria rĩ, mũmero wakwa nĩ wambĩrĩirie kũimba, no niĩ ndiamenyaga. Tondũ rĩu kahĩndĩ gathecire, no ndĩrecire tarĩ o kaũndũ kanini, no rĩu gatheca na karega, no niĩ ndĩreciria no kũhi nĩ kaũndũ kanini, koguo no gatindĩkwo either nĩ kĩndũ. Nĩ kĩndũ. Na ũhoro ũcio ũthire. Rũgendo rũkĩambĩrĩria hau rũritũ, tondũ nĩ karega, ndĩraigua hatirĩ kĩndũ kĩraingĩra. Na rĩu ona aya manjĩra ũrĩa tũgerie, ngerie gĩkĩ kĩarema. Rĩu niĩ rĩu gwakinyire handũ rĩu ngĩtuĩka rĩu nĩ ndatukanĩrwo. Na ngiuma hau, tũkiumania na andũ arata akwa, tũkiumania hau niĩ ngĩthiĩ gũcaria ũteithio. No kũrĩa guothe ndathiaga gũcaria ũteithio, pharmacies, gũthiĩ kũrora kana Kana marĩ na no first aid kana no mangĩhe. kũrĩ first aid ũngĩheo. Ĩĩ. No gũtirĩ handũ ndateithĩkire. Rĩu thutha ũcio nĩguo ndagĩcokire ngĩthiĩ thibitarĩ ya friend of mine, akĩnjĩra hĩndĩ ĩyo ndirahota kwaria, thauti nĩ yũrire. Na nĩ ndĩraigua ona gũtirĩ kĩndũ ingĩhota kũmeria, mũmero ndĩraigua ũkĩngitarĩte biũ. Koguo ndiahotaga kũmeria ona nginya mata. Na hau niho ndanjĩrĩirie kũmaka na ngĩona ndĩ hatĩka-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩrĩa ndanjirie kuona ndĩraruta mata mena thakame, ũndũ ũcio rĩu nĩguo wanjĩkĩrire kĩeha biũ, na ngĩmenya ti kwega. Rĩu koguo hau niho ngoro yakwa yanjirie kũmenya ũndũ ũyũ nduma mũhũthũ, uma mũnene. Na hĩndĩ ĩyo ngoro yakwa ĩgĩcokia meciria na thutha, ngĩambia kwĩyũria why the throat? Nĩkĩ gĩatũma na rũciũ nĩ ndĩrathiĩ Ndũ wĩ kũhunjia? mũini na wĩ mũhunjia. Ndatakwo throat nĩkĩ na rũciũ nĩ ngathiĩ kũhunjia? Rĩu ũndũ ũcio ũgĩthĩnia mũno. Rĩu ngĩanjia kuona ũrĩa itakahota gũthiĩ kũhunjia, tondũ thauti nĩ ndaigua ndiraruta thauti. Tondũ ona ũrĩa wanjĩrire thiĩ thibitarĩ, wa insist-ire thibitarĩ rĩ, ndamũhũrĩra thimũ ona ndangĩaiguire ona atĩa. So rĩu ndamũtextire ngĩmwĩra nĩ ndameria, nĩ ndathecwo nĩ kahĩndĩ, akĩnjĩra thiĩ thibitarĩ. In fact ona nĩwe wandwarire thibitarĩ. Rĩu ndathiĩ thibitarĩ ndahũrwo mbica, gĩkĩoneka ihĩndĩ harĩa rĩrĩ rĩkĩranĩtie mũmera across. Rĩu process ya theatre rĩu ĩkĩambĩrĩria. Ũguo rĩu gwatuĩka haha wameria ihĩndĩ, wa I can't imagine. Na nĩguo ndĩ mũrata wa thamaki. Gwatuĩka rĩu no nginya ũthiĩ theatre. Hĩndĩ ĩyo wĩ thibitarĩ ĩrĩkũ? Ndĩ Masaba. Wĩ Ndĩ Masaba, Masaba Hospital. Wĩ Masaba Hospital. Rĩu gũgĩtuĩka nĩ ũkũingĩra theatre. Ingĩra nĩ ngũingĩra theatre. Na Na hĩndĩ ĩyo we ũrĩ ũcawa nginya magũrũ nĩ ndirĩ ũrathiĩ, handũ, ndũrĩ ndirĩ handũ handũ. hangĩ. Tiga rĩu no mũmero, niĩ ndirĩ handũ hangĩ. No nĩ ndanjĩtie kwanjia gũtuĩka unconscious. Ngwĩciria o ũrĩa ndathiaga ngĩbleedaga tondũ thakame yaikũrũkaga na Yaikũrũkaga nda. na nda. Ĩĩ. That internal bleeding rĩ, nĩ yatũmĩte nyambie nginya kũhana mũndũ wanjia gũtuĩka unconscious. So rĩu rĩrĩa ndatuĩkire nĩ ngũthiĩ theatre rĩ, rĩu niĩ maũndũ marĩa mothe manjĩraga gũtirĩ ũndũ warĩ positive. Ĩĩ, tondũ manjĩrĩte consent form ndareherwo rĩ, ngĩona ya mbere ndahota, ingĩthiĩ theatre ndahota kũ lose hearing, no njage gũcoka kũigua, no njage gũcoka kuona, Kwaria. na no njage gũcoka kwaria, na no it can result into death in case of anything. So rĩu ngĩona maũndũ macio mothe hatirĩ ũndũ ũrahe mwĩhoko. No ngoro-inĩ yakwa nderaga Ngai, niĩ mwathani nĩ njũĩ, niĩ ndarĩ na wĩtĩkio atĩ niĩ Ngai niĩ ndigũkua. Ona kũngĩkinyĩrĩra maũndũ maya mothe nĩ marerwo, niĩ ndigũkua na ndikũhũra maitho, maũndũ macio mothe ngĩregana namo. No finally nĩ ndagĩthire theatre, ndathiĩ theatre makĩgeria, makĩremwo. Makiuga O theatre ya thibitarĩ theatre ĩyo. ya thibitarĩ ĩyo, makĩremwo. Makĩniriba Kenyatta. So magĩta ambulance makĩndwara Kenyatta. Rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ nduĩkire unconscious. Rĩu ndathiĩ Kenyatta rĩ, makĩambia rĩu ningĩ kwambia manjambire kũruta kĩrĩa, kũruta thakame ĩyo, thakame. No kahĩndĩ gaka rĩ, matirĩ, ngĩamba gũcemania na andũ mataramenya exactly what they are doing. Koguo makĩgiagiũrana na niĩ. Magĩcoka ningĩ ngĩribaywo kũrĩa gũgwĩtwo Nairobi Women's. Ningĩ ndatwarwo kũu rĩu acio nĩrĩa ningĩ monire mbica ciakwa, makiuga kesi ĩno tũtingĩhota. Twarai mũrwaru ũyũ MP SHA kana Nairobi Hospital. Ngĩtwarwo Nairobi, kĩrĩa MP SHA. Rĩu acio nĩo mamanĩnjire. Hĩndĩ ĩyo twarĩaga lunch kĩndũ thaa inyanya. No ngĩkinyio MP SHA arĩa mandwarire, njĩragwo ndakinyire kuo kĩndũ thaa ithatũ na nuthu ũguo. Cia ũtukũ. Cia ũtukũ. So the whole day nĩ mateso macio mothe ndakigereire. Rĩu acio nĩo mamanĩnjire tondũ njĩragwo, operation yatekire 5 hours 45 minutes. Na Ngai agĩgĩteithia. No onao no maigĩte ndikaria. No ihĩndĩ nĩ rĩaumĩra MP SHA. Ya. MP SHA nĩ mahotire kũruta ihĩndĩ. MP SHA nao rĩ, nao magĩthiĩ rĩu nao makĩona, okay, no nayo yarĩ very also, an emergency case. Na gũtiarĩ na nginya ENT specialist. Koguo arĩa marĩ ho general surgeons acio nĩo mandwarire theatre. So rĩu mandwara theatre rĩ, also nĩ makĩndangĩrire, na no nao nĩ makosire problem ĩngĩ ĩrĩa ĩtũmaga nyue ndawa nginya mũthenya wa ũmũthĩ cia mũmero. Mwĩroreri wa Kameme TV, Rajitu nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa matũmĩte Ann akorwo akĩnyua ndawa nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkenyenye mũtambo tondũ tũgĩcokeria nĩ tũkũmenya auma thibitarĩ rĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩ akorire na nginya accident yake ĩyoka gũcemania agĩthiĩ kũ kana akiuma kũ. Ũririkane paybill number ĩrĩa tũranyitĩrĩra Ann nayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ 390,730. 390,730 account name, no wĩkĩre rĩtwa rĩaku, no wĩkĩre rĩtwa rĩake, ũcoke ũrĩa Ngai egũkũhotithia mũtumia ũyũ tũtuĩke mwĩhoko wake ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. NIBS Technical College ĩgĩkũngũĩra mĩaka 20 mwaka ũyũ wa 2020. Arutwo arĩa magereire thukuru ũyũ nĩkĩ marerahĩra na gwĩtĩĩra kuma NIBS? Madam Liz Wanyoike. Nĩ ũhoro wa ma arutwo arĩa maumĩte NIBS Technical College ingĩmenya feedback yao na message iria mandũmagĩra na kũrĩa guothe ndathiĩ nĩ thiaga ngamakora mĩkawa-inĩ, ngamakora maobici, kinya na kũu nja ngathiĩ Dubai ngamakora kuo. Ona nĩ kũrĩ ĩmwe ndakorire India, arutaga biacara ya gũthiĩ India kũgũra indo cia ngũrani na iria cirutagwo China, na ngaigua ngeneire mũno atĩ gũtirĩ handũ ingĩthiĩ ona ha ona ha njage kuona mũrutwo, na othe nĩ makenaga mũno mũno mũno. Makĩnjĩra atĩ nĩ arutwo mathomeire NIBS Technical College. Ona kanitha-inĩ, ona kũu guothe amwe nĩ matuĩkire ma pastors. Nĩ ngenaga mũno ona rĩrĩa ndathiĩ mathukuru ma high schools. Ũkona cia high school, ciana cia high schools ona itarĩ irajoin NIBS, nĩ matũkenagĩrĩra mũno mũno. Mĩcemanio ndathiĩ kũrĩa guothe ndathiĩ rĩ, andũ a NIBS nĩ mani-approachaga na ngaigua atĩ satisfaction ĩyo ya gũkorwo ũgĩka wega. Koguo arutwo akwa nĩ metĩaga na kwĩyumĩria rĩrĩa manyona, ona kana rĩrĩa mona arutani akwa nĩ meyumagĩria maka identify themselves. Ona kinya ndege-inĩ andũ arĩa mandĩkagwo first class na business class nĩ thiĩte kũu ngakora arutwo a NIBS Technical College. Kinya nyũmba-inĩ cia mohoro, niĩ gũtirĩ nyũmba ya mohoro ingĩingĩra njage kũigua atĩ ona arutwo aku nĩo twandĩkĩte mawĩra. Kwĩna competition ĩyo nene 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 nene. Wathiĩ kũria wĩra, number one ũkorwo umĩte NIBS, ũcoke wĩkũrane tondũ all nĩrĩ the best. Andũ arĩa mathomire na makĩrũmĩrĩra values iria mathomithirio thukuru, acio nĩo marĩonaga mawĩra. Aya angĩ ona magĩkona nĩ mambaga gũikaikara, no mũndũ ũramenya ũrĩa areka, ũthomete kĩndũ kĩrĩa athomete na akanyita, nĩ matiagaga mawĩra. Koguo no ndĩtĩe mũno makĩria gũkorwo ndongoretie thukuru ĩyo, gũkorwo arĩ concept yakwa, na gũkorwo ndarĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga ndĩmĩambĩrĩrie mĩaka ĩno 20 tũkinyĩte year 2020, na nĩ tũramenya mwathani nĩ agũthiĩ na ithuĩ o handũ hothe na maũndũ maya mothe tũgwĩka, kinya ma celebration marĩa tũrĩũka namo moke tũnyitanĩre tũcokerie Ngai ngatho. Oh yes, karibu gũkũ thoko ya Haolo kũrĩa ũingĩraga na kĩbaũ peke yake 20 bob peke yake, na warĩkia kũingĩra thoko ĩno no wĩgũrĩre kĩrĩa ũkũgũra tondũ twĩna indo nyingĩ na thogora wa thĩ na wa mwanya. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna successful bidder ũrĩa ũrainũkana ti nduthi ya TVS, hapana, Probox bunda ya wĩra brand new. Karĩ gani? Reke tũmũmenye. Mũndũ nĩ Joshua Ng'ang'a kuma Murang'a County, Kandara, Mũng'aria, na ndĩ mũrehe. Na nĩ ha marĩtwa makwa nĩ Penina Waithĩra, na nĩ tũkũrehetwo nĩ mũirĩtu witũ Esther wa Maitha. Na mbere ĩrĩkũ ya thĩ na ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha wĩgwatĩre? 6408. Ngari ĩno rĩ, ũmĩbangĩire atĩa? Ngari ĩno twĩ ta bamĩrĩ tũmĩbangĩire biacara, ĩrute biacara ndigiri ya wĩra. Rehe mbeca icio. Icio ici. 1 2 3 4 5 6 4 0 8. Haya, mbeca nĩ njega. Rĩu ndĩrenda ũhũre kĩara haha. Rithiti. Rĩu rithiti wĩnayo nĩ weyo. Ĩĩ nacio njabi cia Probox brand new. Hello. Probox nĩ yagwatĩra ene rĩu nĩ mainũka nayo. Neno Probox no ĩkorwo ĩrĩ yaku, na tũrĩ na Suzuki Alto. Nĩkĩ wetereire? How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya. Bid, bid, bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low uinuke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca cia thĩ piũ. Cerera rũrenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892, account number wikire bid yaku. Ndukeyohe na jamu na yu na yu tũma ciringi 20 thaa ici ici tondũ auction ĩrathira ica ikuhĩ. How low can you go? When the schools shut, the textile sector came to a halt. We have a workforce of over 300 people that we need to support, and the orders were just cancelled overnight. If we had not gone into PPEs right now, we wouldn't be having this opportunity to tell the story of how Equity helped the local sector by procuring locally. Basically, 100% of PPEs were being imported. I don't think a single local textile industry had thought of manufacturing PPEs. So with Equity coming in, we were able to retrain and repurpose a lot of our labor force. And on top of that, we hired an extra 50 to 100 people when the orders got a bit higher. What the local manufacturers achieved, it shows the Kenyan spirit. We were there to protect our front line, which was helping fight this pandemic. And not only did we fight, we made it a product that meets international levels. There's a lot more that we can do locally. Let's explore and let's see what we can do. Akunyita ũgeni once back mĩtambo-inĩ ya Kameme TV, na nĩ tũthiĩte wega tabarĩra-inĩ ya kũnyihia hwaĩ na guka wa Nairobi. Na mũthenya wa ũmũthĩ nyitĩtwo ũgeni mũciĩ kwa Ann Kariuki ũrĩa ũkoretwo na rũgendo rũraihu rwa mĩaka 16 akomeire gĩtanda gĩkĩ, na nĩkĩo tũkire nĩgetha we ũmenye ti Ngai wahakire no tha cia Ngai atĩ nĩ ũkĩraga Ũgathiĩ mathĩro-inĩ rĩaku ona ciaga nĩ ũkomaga na ũgokĩra rũciũ ũgathiĩ na mbere na wĩra waku. Ũrĩa wanyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ tũranyitĩrĩra Ann nĩgetha athiĩ na mbere na kũrigitwo, na paybill number yake nĩ 390 730 390 730 account. Ũgwĩkĩra rĩtwa rĩaku naguo amount wĩkĩre ũrĩa ũkũigua ngoro yaku ya kũhotithia nĩgetha mũtumia ũyũ tũmũriũkĩrie na tũmũcokerie mwĩhoko wake ũrĩa akoragwo naguo. Ũrĩa ngwĩrire nyũmba ĩno yake yothe andĩkĩte na karamu verses cia Bible cia kũmĩrĩria mũndũ. Ona niĩ mwene ndona Ngai anjiguĩrĩire tha na njĩra nene mũno. Na tũgũkinyĩte rĩrĩ Ann, rĩu nĩ wauma theatre, ihĩndĩ nĩ rĩauma? Ihĩndĩ matiarĩrutire, makiuga atĩ nĩrĩo rĩrĩ, no damage ĩrĩa rĩekĩte nĩyo ya provire atĩ ihĩndĩ rĩu final. Ngwĩciria nĩ kĩgio gĩkĩ ndagĩrĩirwo theatre ici rĩ, kahĩndĩ gagĩikũrũka. Koguo gaikũrũka rĩ, gagĩthiĩ gagĩgĩthecaga nda harĩa gathire rĩ, tondũ thutha wa kĩrĩa, thutha wa operation rĩ, mathiĩ maingĩra nda nĩ monire handũ haimbu. Marora makĩruta kanyama, magĩthi magĩthima nĩgetha marore nĩkĩ kĩimbu, magĩkora atĩ ihĩndĩ rĩrĩa rĩ rĩũkire rĩa settle hau rĩa rĩa atĩ rĩeka atĩ rĩathĩo nĩ acid. Rĩu nĩkĩo makorire handũ hena kauimbo. Ũguo thengia wa gũthĩnjwo mũmero nĩ wacokire ũgĩthĩnjwo nda? Ĩni, rĩu ndũĩ maikũrũkire nginya nda. Koguo it was rĩarĩ wĩra, rĩarĩ wĩra mũritũ. Kũrĩruta nĩguo macokire rĩu magĩkora no rĩu nĩ mekũruta wĩimbo ũrĩa. Ĩĩ. Rĩu kuma hau gũgĩtuĩka rĩu ningĩ nĩ kũhonia nguraro? Kuma hau rĩu niĩ ndikwaria rĩngĩ, thauti nĩ yũrire, tondũ rĩu nĩ ndakĩrĩtwo, nĩ nderĩtwo. Ona ngorwo niĩ ngoro yakwa nĩ yaregaga, ndarĩ na mwĩhoko, tondũ aragia atĩrĩrĩ, Ngai ndate thauti rĩ, ndaga gũkanaria rĩngĩ rĩ, thauti ĩno nĩyo nyinaga nayo, thauti ĩno nĩyo hunjagia nayo, ngahota atĩa gũgũtungata rĩngĩ? So ngoro-inĩ yakwa nĩ ndaregaga atĩ ndikũra thauti, no nĩ yorire. No rĩu gũtiarĩ ũndũ mũritũ, gũtiarĩ, ndiaiguire ũndũ warĩ mũritũ ta kũigua atĩ ndikaria rĩngĩ. Ona ngorwo ndiakĩiguire mũthenya ũcio kana ũcio ũngĩ rĩ, rĩrĩa ndacokire kwĩmenya, ndacoka ndakora ndirĩ na thauti, ũhoro ũcio nĩ wa nditũhĩire mũno. Ndageria kũruta thauti, ndingĩruta ona nginya mĩheehũ. Na nĩ ndagereire ihinda iritũ mũno, na thĩna ũcio wa mũgongo wa mũmero nĩ wandwarire ihinda iraya itekũmenya kana nĩ ngaria kana ndikaria. Na no manjĩrĩte. Wagire thauti mĩaka igana? Reke tuge kuma 2005 rĩ, ndambirie gũka kwanjia na kũhota kwaria tũmĩhehũ 209. 209. 209 nĩguo ndanjirie. Ũguo mĩaka 4 we ndwarĩirie mũndũ. Itekũmenya andũ magate mwĩhoko. Ndagĩtarĩ niĩ nĩ manjĩrĩte, no niĩ ndiatete mwĩhoko, tondũ niĩ ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya wa mĩthenya ũrĩa itamenyaga nĩ ũrĩkũ, niĩ nĩ ngaria rĩngĩ na nĩ ngaina rĩngĩ. Koguo niĩ ndaikarire na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ kana ndirarie kana nĩ ndĩrarie ka ũrĩa wothe kwerirwo, niĩ ndarĩ na mwĩhoko. Koguo rũgendo rũu ngĩrũthiĩ na ũndũ wa gwĩtĩkia, na o gĩtiribũ-inĩ kĩu Ngai nĩ waheaga nyĩmbo, koguo ndahota ngaciandĩka. No ũũ maugĩte atĩ ona matũ no more kana maitho matiatuĩkire affected? Matũ ndinora, maitho ndinagĩa na thĩna. Ona ngorwo thutha ũcio nĩ ndacokire ngĩgĩa na thĩna wa maitho, ngĩaga ngĩkorwo ndirona completely for 2 days, but just for 2 days, no ndiacokire gũthĩna rĩngĩ nĩ maitho. Koguo thutha ũcio rĩu nĩguo ndakĩgera ihinda rĩu iritũ itangĩhota nginya kũnyua maĩ, atĩ ona ndaima thibitarĩ, even after a month, niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩekĩrire kanua. Niĩ nginya maĩ ndaheagwo na gaciko karĩa kanini ga cai, na nĩ drop, no drop ĩyo nginya kũingĩra mũthee kĩngĩrĩ kĩngwĩre gũkorwo wĩ mũgima mwĩrĩ nĩ Ngai. Ona gũkorwo atĩ no ũrĩe kĩndũ na kĩingĩre mũmero na kĩingĩre kĩharũrũke ũigue kĩnda menya nĩ Ngai. I don't take anything for granted, tondũ ruo rũrĩa ndagereire na noguo rũtũmĩte ona ũmũthĩ ũyũ, toguo ngũkwĩrĩte hau kabere atĩ nyuaga ndawa nginya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa mũthenya ũcio, nĩ ũndũ wa mũmero. Na ndakiuma hau tiguo o gĩtiribũ-inĩ kĩu ona itahonete. Haha ũtahonete rĩ, ta tũhe mũthenya ũyũ woka gũcemania na mũtino wa barabara. Mũtino wa gũcemania na kũgĩa na accident ya barabara rĩ, ndarĩ matatũ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ũrĩ ona thĩna rĩu ũyũ waku ũragerera? Ndirĩ ndĩrahona. Ndũrĩ ũrahona? Ndirĩ ndĩraria. Na hĩndĩ ĩyo ndathiaga kuona my auntie warĩ mũrwaru, na nĩguo ndagire na mũtino wa barabara. Na rĩrĩa ndagire na mũtino wa barabara, ngĩkĩgũthwo spinal cord. Hĩndĩ ĩyo mũtino wahanĩkĩra kũ? Wahanĩkĩra Thika Road. Ĩĩ, na kumagia hau rĩu already ndiahotete, ndiaumagaraga kuma thĩna wa ihĩndĩ, ndiaimagaraga tondũ nĩwaigua ndĩkĩrĩ mũrwaru. Rĩu ningĩ accident nayo yoka yanyonjia biũ. Rĩu ndigũthiĩ, ndingĩhota gwĩka ũndũ. Hĩndĩ ĩno weka accident rĩ, nĩ ũgũthiĩ, nĩ ũgũtwarwo thibitarĩ? Ndatwarirwo thibitarĩ, tondũ ndatwarirwo Thika, tondũ mũtino wakĩhanĩkĩire Thika. Wahanĩkĩra Thika, ngĩtwarwo thibitarĩ, ngĩgĩtangĩrwo, ngĩcoka ngĩrwo rĩu ndwarwo thibitarĩ nene kũndũ gwĩkwo scans cia MRI na CT scans, nĩgetha cionanie ũrĩa ngĩhugana. Ndagĩthiĩ, riboti ĩrĩa ndanyitire ya mbere yarĩ ndikahota gwĩtwara rĩngĩ. Ngĩgĩtuĩka ndĩ damaged spinal cord na ndingĩhota gwĩtwara rĩngĩ. Gĩkĩandimitwo thibitarĩ, ndandimitirwo gũkũ Kikuyu Hospital, ngĩgĩthondekwo, ngĩgĩthondekwo, ngĩcoka ningĩ ndaima, ngĩcoka ningĩ ngĩhĩrwo, ngĩtwarwo Nairobi Women's Hospital. Ningĩ ngĩthondekwo kuo, ningĩ ngiuma, ngĩcoka ningĩ ndoka ndaikaranga, ningĩ ngĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrwo, ngĩthiĩ Nairobi Hospital. So nĩ thiũrũrũkĩte mathibitarĩ mũno na nĩ ngĩthondeketwo, no gũtirĩ ũndũ wa ngũthire ta kũigua atĩ niĩ ndihota gwĩtwara na magũrũ makwa. In fact, ona hĩndĩ ĩyo nginya ona moko ndirĩ kĩndũ ingĩenyitĩire, tondũ nginya mwena wa na igũrũ warĩ paralyzed, koguo ndirĩ kĩndũ ingĩahotire kwĩnyitĩra. Na Ngai nĩ mwega. It's okay. It's okay. Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ahonokirie kuma gĩkuũ-inĩ, na ngakenera Ngai nĩ tondũ ona kwahanĩka mũtino ũcio, Ngai arĩ na bata naniĩ na nĩkĩo andũragia muoyo. Na haha gacagaca-inĩ ka mũtino na thibitarĩ, nĩho rĩu woka gũcokeria thauti? Aca, mũtino ũngĩ ona ndiaragia, ona thengia ona mahinda maya mothe ndĩraikara ndĩ back and forth kuma thibitarĩ kũinũka ũguo, ndiekaga, ndiaragia. Ĩĩ, no rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndageragia, no ndĩrathondekwo ona mũmero, no ndĩranyua ndawa, na no ndĩragĩtĩkia Ngai atĩ mũthenya ũmwe no ngahota gũkĩaria. Rĩu koguo rĩrĩ mũtino rĩu, mũrimũ wanjihĩra biũ rĩ, nĩguo rĩu ndakĩremererwo biũ. Treatment ya gũkũ Kenya yarema, na manjĩra matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota kũnjĩka, tondũ rĩu problem ĩrĩa yarĩ nene nĩ ruo, na no ĩkoragwo ĩ ruo ĩ challenge nene ona ũmũthĩ ũyũ. Ĩ, na ona hĩndĩ ĩyo ndagĩa na accident, toro wakwa ũkĩũra nginya ũmũthĩ ũyũ. Niĩ ona toro niĩ nĩ ndariganĩirwo nĩ ũrĩa mũndũ aiguaga e toro, tondũ nerves ciakwa nĩ ciatuĩkire affected iria ikontrolaga toro. So rĩu ngĩgĩa na mau na issues maingĩ, ngakorwo nginya rĩu niĩ ona ngĩ affectwo bladder. Rĩu koguo ndokire accident yokire na maũndũ mathĩna maingĩ mũno. Mweri wa Kameme TV tũracokereria nĩgetha Ann nake akorwo aikĩria. Rĩu rũkoretwo rũrĩ rũgano na rũgendo rũnene mũno rwa Ann, na thengia wa maũndũ macio mothe kũhanĩka, ndarĩ akua ngoro mũthenya ona ũmwe. Ta reke tũgĩcokereria tũke tũmenye rũgendo rwa Ann rwa gũthiĩ India na mabũrũri ma nanja rwakorirwo rũgĩthiĩ atĩa, na maũndũ marĩa acemanĩtie namo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa acemanirie namo. No ririkane tũranyitĩrĩra Ann kũgerera paybill number 390 730, 390 730 account, wĩkĩre rĩtwa rĩaku, tũcoke kĩrĩa kũhotithio nĩ Ngai nĩkĩo tũraikĩria Ann nĩgetha athiĩ na mbere na ũrigiti ũyũ wake, tũgĩtanyaga maũndũ manene marĩa etĩkagia Ngai na tũgwĩtĩkia hamwe nake wĩtĩkio ũcio enaguo. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tabarĩra nĩ kũnyihia hwaĩ na guka wa Nairobi. Mekegela. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũrio methe ũiguano wa maũndũ marĩa mararehe ngũrani riboti-inĩ ya BBI rĩrĩ mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ wĩgiĩ riboti ĩno yambĩrĩrio. Arigitani angĩ erĩ gũkua kumana na mũrimũ wa COVID-19 ũmũthĩ na gũkinyĩria ithabu rĩa arigitani arĩa makuĩte 12 bũrũri-inĩ. Mbeca iria marambe ona itingikinya kuota ya iria ndutete mũbuko ngĩruta wĩra. Arĩmi a nyanya Kĩrĩnyaga gũtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa ĩmagũmĩire ya kuona thoko rĩu makĩũria thirikari ĩmateithĩrĩrie. Holidays. What a time. Ever just look. Hey, Daddy. Hey, I tell you. Drama lives here. How am I, Junior? You never know what they're learning. Choose DSTV for only 3,999 Kenya shillings. Includes HD decoder and dish kit. Whatever your Christmas, it's your moment. And this festive season, itakuwa nzuri zaidi. Nataka kuambia wananchi namna hii, wacheze tatu watatu. Nilishinda kiasi 222,000. I won 60,000. Huyu ni babangu ambaye alishinda 60,000 from tatu watatu. Mimi naitwa Bernard Geshure Delito. Naitwa Simon Kalanja, ni conductor, naitwa kutoka Githunguri kwenda Nairobi. Naitwa Michael Delito kutoka Giakanja. Mimi naitwa Peter Luka Chomba. Naitwa Joyce Wajiko kutoka Kirinyaga mahali kunaitwa Kamugoda. Naitwa Felicitas Wanjiku Kiari kutoka Limuru kwa Mbira. Naitwa Cheruiyot Aaron, nafanya kazi kwa petrol station. Tumekuwa tukiomba Mungu tupate kununua motorbike yetu. Na watu wa Ludo ningeelezea waendelee na kucheza, hata wa Narok wote, hata wa Dulele. Kwa ni rahisi kama 1 2 3. Tatu watatu ni rahisi kama 1 2 3. Ni rahisi kama 1 2 3. Rahisi kama 1 2 3. Rahisi kama 1 2 3. GoTV's everyone's favorite place this festive. A place to connect. Showtime. A place of endless possibilities. A place of victory. A place where friendship means everything. Where you find love in its purest form. GoTV's everyone's favorite place this festive. Download my GoTV app to easily manage your account on the go. Stay connected for the best of local and international entertainment for the whole family. GoTV. Love it. Welcome back mwiroreri wakwa na wa Kameme TV tabarĩra ĩno ya kũnyihia hwaĩ na guka wa Nairobi, na tũrathiĩ na mbere na ndereti rũgano rũritũ mũno rwahanĩkire maica-inĩ ma mũndũ warĩ mũgima, mũndũ warĩ sawa, na rĩu mĩaka 16 Ann atũraga hau. Hihi no korwo Ann ona ndoĩ kana Gĩkũyũ nĩ gwakirwo bara cigeraga igũrũ, no korwo Ann ndoĩ kana ona kũrĩa kuma Westlands nĩ gwakĩtwo bara, nĩ tondũ haha nĩho aikaririo nĩ ndwari yake. Na tũgũkinyĩte haha Ann akorwo rĩu nĩ aringwo mũnyiginyigi bũrũri-inĩ, nĩ mang'eng'ana nake, rĩu gũgĩkinya handũ Ann nĩ ekumagara. Ann wa manĩnjirie atĩa gũbanga rũgendo rwa gũthiĩ India? Rũgendo rwa gũthiĩ India rwabandirwo nĩ arata, na we warĩ ũmwe wao. Nĩ ũkũririkana ũhoro ũcio. Na andũ a family. Andũ a wendi mwega na andũ a family nĩo mandeithĩrĩirie ũhoro wa gũthiĩ India. Ngĩthiĩ India rita rĩa mbere 2012. Na ndathiĩ kũu nĩ gũkũ no aheo approval nĩ thibitarĩ. Ĩĩ, nĩo manjarĩria nginya thibitarĩ. Nĩo manjarĩria thibitarĩ ĩrĩa ngũthiĩ, ndagĩtarĩ wa Nairobi Hospital nĩo wandũmire India. Na ndathiĩ kũu, ndathire thibitarĩ ĩtagwo Indian Spinal Injury Center. Ngĩthiĩ, rũgendo rwarĩ rũritũ mũno tondũ niĩ gũikara thĩ nĩ issue nene mũno. Tondũ ndagĩtarĩ anjĩrĩte ndigaikare makĩria ma ndagĩka 15. Koguo gũikara thĩ ndathire na ruo rũingĩ mũno mũno mũno, na nĩ ndagĩthire rũgendo rũu na tũgĩgĩkinya. Twakinya kũrĩa ngĩkinya ndĩ mũndũ mũrwaru mũno, na ngĩkĩambĩrĩria gũthondekwo. Wiki ya mbere yarĩ ma test, gwĩkwo ma test na gwĩkwo atĩa, na manjĩka test iria ciothe manjĩrire, report ĩrĩa maheire, manjĩrire, "Annie, you never walk again." Ũndũ ũcio naguo warĩ mũritũ mũno. Tondũ ũĩ we ũteithio waku Rĩu ndĩragĩcia wĩ kũrĩa rĩ India. Gũkĩrĩ kwahota kũgĩa na njĩra, tondũ makĩũĩkaine nĩ andũ makĩrĩ na ũgĩ mũnene. Koguo ndagĩciragia matanya marĩ ndathi kũrĩa rĩ, Ngai no amateithie, mahũthĩrwo nĩ Ngai makĩke njĩra iria mangĩkĩhũthĩra mahote gwĩtwara. No riboti ĩyo rĩrĩa yokire, nĩ ndaiguire ngoro yakwa yaritũhĩrwo mũno. No nĩ ndirikanaga niĩ nderire ndagĩtarĩ, niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũmwe, niĩ nĩ ngetwara rĩngĩ. How, I don't know. When, I don't know. No niĩ nĩ njũĩ nĩ ngetwara rĩngĩ. Nĩ twagire na debate, tondũ ndagĩtarĩ monaga atĩ itaramenya ũrĩa ndĩroiga. No nĩ manjũrire, ndamerire niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa hoyaga. Ngai ũcio ngĩmahe ka story, niĩ ndiaragia na nderĩtwo ndikaria, na rĩu nĩ njaragia. Koguo Ngai ũcio wahotithirie kwaria rĩ, nowe ũgatũma ndĩtware rĩngĩ. Akĩnjũria kohoyaga Ngai ũrĩkũ. Bible yakwa yarĩ handũ ta hau ũguo. Ngĩmwĩra the God of the Bible, ũcio nĩwe hoyaga. Akĩnjĩra agĩthiĩ na mbere na kũmwĩhoka, ĩtarĩ ũkĩnyũrũria ũguo. No ngoro-inĩ yakwa nĩ ndaiguire ruo mũno, ndoragia mariuma rĩ nyambie kũrĩra nĩ ruo rũrĩa ndaiguaga thĩinĩ wa ngoro yakwa, narĩ hũcũke. No ndarĩkia ũguo ngĩra Ngai ũndũ ũmwe njũĩ, Mwathani, nĩ njũĩ ti ndie honanagia, we nĩwe ũhonanagia, na ihinda rĩaku rĩakinya, at the appointed time, Mwathani, no ngwĩtwara. No kana nĩ njage gwĩtwara kana ndĩtware, no ndĩriugaga wĩ Ngai. Ngĩririkana ciugo cia Shadraka, Meshaki na Abednego atĩ ona twaikio irima-inĩ rĩrĩ rĩa mwaki, tũtikũinamĩrĩra mũhianano, nĩ tũhonokio kana twage kũhonokio. Rĩu ũguo nĩguo ndeĩkĩrire hinya. Koguo ngĩikara ngĩheaga hinya. Nĩ ndagereire ruo rũingĩ mũno, ndarwarire mĩrimũ ĩtamenyekaga, ngĩambia kũimba mwĩrĩ, ngĩambia kũimba yani ngĩambia kũimba nda, mĩrimũ yekwo test ndĩramenyeka nĩkĩ. Koguo ndagereire mathĩna maingĩ mũno. Ngĩanjia ngĩnyitwo nĩ mũrimũ wa kũinaina, ũcio naguo ũkĩndwarithia, ũkĩndwarithia. Ndageria gwĩkwo test ciothe, hatirĩ kĩndũ kĩronania nĩkĩ. Koguo ihinda inene ndahũthĩrire ngĩthondekwo mĩrimũ ĩrĩa ndadevelopire, complications iria ndadevelopire ndakinya kũu. Rĩu thutha mũtheri ngĩkĩanjia, ndatanyaga nĩ ngũthondekwo bladder yakwa. Manjĩka test makĩnjĩra matirĩ ũndũ mangĩnjĩka, koguo gũikara ũguo ĩhana na mathĩna macio, so I'll live on medication. Ngĩkĩgera rũgendo rũnene kũu rũritũ, ndaikarire mĩeri 3, no finally ndiaumire njagĩrĩte. Niĩ ngĩcoka na gũkũ, ngĩrwo thiĩ na mbere na kũnyua ndawa na thiĩ na mbere na kuona ndagĩtarĩ yakwa. Niĩ ngĩcoka na gũkũ. Rĩu ningĩ kuma 2012 rĩ, rũgendo rũu rwa ruo rũgĩthiĩ rũkĩingĩha rũkĩingĩhaga. 2015 ningĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra andũme ningĩ India. Rĩu ningĩ nĩ kwanjia kwĩharĩria rĩngĩ. Rĩu ningĩ ngĩcokio India 2016. Ndathi kũu nĩ mageririe, ngĩthi kũu meciragia mekũnjĩkĩra macini mũgongo ĩregurĩtage ruo, ti nine but ĩregurĩtage ruo, nĩgetha ngatiga kũnyua ndawa nyingĩ. No ona ndathi ndekĩrwo macini ĩyo, yekĩragwo ĩkĩrwo mũgongo, no ĩrĩhũthagĩra battery. Battery ndĩcanjaga, ĩ nja ya mwĩrĩ, no macini ĩ ĩ thĩinĩ thĩinĩ wa wa mwĩrĩ. mwĩrĩ. Ĩĩ, ĩikare macini ĩngĩikara 25 years ĩcoke ĩrutwo ĩreplacewo. No ndathiĩ ndekĩrwo macini ĩyo, ndarwarire, to mambaga gwĩkĩra trial. Ngĩkĩrwo wiki thikũ 15, ĩkĩrega, ĩkĩregana na mwĩrĩ wakwa, ngĩrutwo. Ngĩcoka rĩu ningĩ makĩanjia ma procedure mangĩ. Koguo ndĩ thĩinĩ wa India hĩndĩ ĩyo ndĩracokete, ndaingĩrire theatre maita 5. Ngai akanyingĩria ngiumaga, Ngai akanyingĩria. So they carried so many operations cia mũgongo. No idea yarĩ na ngingo, idea yarĩ o kũ reduce pain, na matiachivire. So ningĩ ngĩcoka na gũkũ, ngĩthiĩ na mbere na kũnyua ndawa. So ngoretwo on treatment, ngoretwo ngĩthiĩ na mbere, na ta rĩu ona nĩ ndĩrerwo nĩ ngwĩkwo operation ĩngĩ ya ngingo. So it has been a very very tough journey ya ruo, tondũ ongorwo kwĩ kĩndũ kĩ challengeaga nĩ ruo, tondũ ona tiga korwo ti ruo rũu, at least ningĩhotaga ona gũikara thĩ wheelchair-inĩ. No nginya wheelchair njikaraga 15 minutes, ngĩkinya ũguo ndaigua mwaki mũgongo, mwaki. Koguo ngaikara ndĩna ruo rũingĩ mũno rwa mwĩrĩ ũũ atĩ na niĩ ndihotaga nginya kwĩgarũra, tondũ korwo ti ruo rĩ, ona kwĩgarũra haha no hote kwĩgarũra, no tũngĩtinda haha na inyuĩ na tũrare, niĩ ndingĩhota kwĩgarũra ũguo mwangora nĩguo ingĩikara, unless ngarũrwo na ngarũrwo nĩ andũ erĩ, mũndũ mona ndangĩhota kũngarũra. Koguo mũtũrĩre ũyũ ũkoretwo wĩ mũtũrĩre mũritũ, no nĩ tha cia Ngai tu cindũragia na wĩtĩkio ũrĩa ngoragwo naguo thĩinĩ wa Ngai, atĩ ona ingĩkorwo njikarĩte mĩaka ĩyo yothe, niĩ wĩtĩkio ũrĩa ngoragwo naguo no ndĩtwara rĩngĩ, na nĩ njũĩ Ngai tondũ nĩ aiguaga, nĩ arĩtũma ndĩtware rĩngĩ. Koguo ngoretwo ngĩkĩhiũrania na mathibitarĩ, na ti ndagĩtarĩ ũmwe na ti ndagĩtarĩ erĩ, nyonaga consultants 5. Koguo rũgendo rũu ti rũhũthũ, tondũ o mũndũ aroka O mũndũ gũthondeka ũndũ mwena tofauti, wake, o mũndũ mwena tofauti. And how do you manage? Ũhotete kũmanage atĩa? Ndũrathiĩ wĩra, ndigwĩciria nĩ ũtũirie biacara, ndigwĩciria hihi ũkĩrĩ na ciana ikĩrĩ nyandĩke mawĩra. How do you manage? Nĩ manenjaga nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, but just by the grace of God, o ta ũrĩa maandĩko maigaga, the just shall live by faith. Niĩ njikaraga na wĩtĩkio, tondũ ona ũguo wauga ndirĩ ciana ci mawĩra, tondũ ona mwana ndikĩrĩ, tondũ ndiakĩrĩ mũhiku. Koguo niĩ ndirayaga tu na Ngai, niĩ ndĩhokaga Ngai, na ndĩhokaga Ngai tondũ Ngai nĩwe ũtũmanaga, agatũma andũ ake makani support. Niĩ ndũragio nĩ Ngai, nĩ tondũ ongorwo nĩ ũguo, o toguo waiga ndikĩrĩ wĩra, ndikĩrĩ mũndũ njetagĩrĩra atĩ nĩ arĩndehera mbeca mũico wa mweri kana ona mũthenya o wothe. Niĩ ndũraga na wĩtĩkio na gweterera Ngai na mwĩhoko atĩ ũmũthĩ ndaga, rũciũ nĩ ngona, no ti atĩ ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ ng'ani ũrĩndehera. Nĩ Ngai ũndehagĩra, nĩ Ngai ũhutagia andũ, tondũ ongorwo nĩ nyũmba ĩno nĩ kĩrĩa gĩgũkombora, ongorwo nĩ kĩrĩa gĩothe kĩrakĩhũthĩka. Rĩu niĩ ndona ndawa ngaiga nĩ wega, ta rĩu nĩ thiaga thibitarĩ nginya ngandĩkĩrwo ndawa, no na gũthiĩ thibitarĩ no gũ-struggle, tondũ no nginya ndĩkombora taxi na thiĩ consultation ici ndirĩhaga thĩ wa 5,000 consultation, ũcoke wandĩkĩrwo ndawa. Niĩ nyuaga ndawa cia goro mũno, koguo ona nĩngũthiĩ nĩngũmanage gũthiĩ thibitarĩ nyandĩkĩrwo ndawa, njũke njikare na prescription, tondũ ndirĩ na mbeca cia kũnyua, cia kũgũra ndawa. Wandĩkĩrwo Ndĩna ndawa ruo. ũgoka ũgaikara na karatathi kau gũkũ. Tondũ ndirĩ na mbeca cia kũgũra. Rĩu ndahota kũgũra rĩngĩ, ndahota kũgũra rĩngĩ, ona ongorwo rĩngĩ, ona rĩngĩ nĩ ngũraga ona rĩngĩ cia thikũ 3, nyandĩkĩrwo cia mweri, no nĩ ngũgũra cia thikũ 3, at least thikũ icio 3 nyue ndawa. Rĩu harĩa ningĩ ndonera, rĩu ningĩ ngagũra tũu tũngĩ, rĩu ũguo ndũraga ũguo na kwĩhoka Ngai atĩ gũtiramakania kana kwĩna mbeca kana gũtirĩ, ta atĩ Ngai nĩ aheaga muoyo o rũcinĩ. Ndanyua ndawa kana ndaga, ngera Mwathani, niĩ nditũragio nĩ ndawa, nĩwe ũndũragia. Koguo ndũrĩte na wĩtĩkio, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩndũragia, nĩ wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai. Mwĩrori wa Kameme TV, ndiũĩ kana hihi nĩ ũreciria maica marĩa mũrimũ waikirie Ann Kariuki, mũndũ erutagĩra mawĩra make, mũndũ ekaga maũndũ make, na nĩ ũreiguĩra rũgano rwa mũtũrĩre ũrĩa akoretwo agĩtũra. Rekei tu tũcenjerie Ann status ya mũtũrĩre wake. Ithuĩ twĩtagwo Agĩkũyũ nĩ kwendana, na twarĩkanĩire tabarĩra-inĩ ĩno, thĩna woka tũkaũtua witũ ithuothe, tondũ ndiũĩ rũciũ ngakorwo ngĩrekondi tabarĩra ĩno kwa ũũ kũngĩ, tondũ tabarĩra ĩno nĩ inyuĩ ndaheire ĩcenjagie maica ma andũ aitũ na makanyitanagĩrĩra. Gĩkũyũ tũtũragio nĩ wendo, rekei tũwonanie ũmũthĩ kuma mĩthiĩre, mĩrĩre, mĩnyuĩre, mĩkomere. Ann etagĩrĩra mũraika wa Ngai o kũrĩa ariuma. Paybill number ya Ann, ona korwo tũgũ skip dinner ũmũthĩ kana rũciũ tũ skip lunch, twambe tũrũgame na Ann. Paybill number yake nĩ 390 730, 390 730. Account, andĩka rĩtwa Ann kana wandĩke rĩaku, nĩgetha agakũhoyagĩra na kĩrĩa ũkũhotithio nĩ Ngai. Rekei tũcenjie struggle ya Ann. Gĩtũmi gĩa njũke nĩ kũmenya ndĩramenyire atĩ Ann nĩ ara struggle. Ũngĩenda kwaranĩria na Ann, ũmũmĩrĩrie, ũmwĩkĩre hinya, ũmũcerere, Ann nĩ gũkwĩra harĩa akoragwo, nĩgetha ũke mũhoe nake. We ũngĩhota, we ona ũngiuma kũraihu tu ũke nĩgetha ũhoe nake, wĩre Ngai ndũkanacemanie na ũndũ ũrĩa wacemanirie na Ann, tondũ nĩ ũmwĩkĩrĩte ruo-inĩ na thĩna-inĩ mũingĩ mũno. Namba ya Ann ya thimũ nĩ 0722 24 26 91, 0722 24 26 91. Ann, ndĩrenda wĩre mwĩroreri wa Kameme TV kiugo kĩrĩa ũkũmũtigĩra kĩmwĩkĩrage hinya. Niĩ mwĩroreri wa Kameme no ngwĩrire atĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ, na Ngai nĩ acenjagĩria mũndũ mũtũrĩre, na ndũkanaigue, ndũkanemene atĩ tondũ nĩ wagĩa na thĩna, ndũkaneiguĩre tha. Niĩ ndiendaga kwĩiguĩra tha, ona ngoro rĩmwe nĩ nginyaga handũ ngaigua ngoro yakwa nĩ ĩkũritũha, ĩ ndacũthĩrĩria ndaririkana mũtũrĩre ũrĩa ndatũraga, mũtũrĩre ũtarĩ wa gũkorwo ndĩ independent, no rĩu ndingĩhota, ndirĩ ũndũ ingĩhota kwĩĩkĩra. Rĩu maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo ũkĩgerera, ngwenda gũkwĩra atĩ ũmenyage kũrĩ na Ngai matu-inĩ, na ndũkanate mwĩhoko, ndũkanate kĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ ona ũmũthĩ ongorwo nĩ kũũru, rũciũ nĩ gũkagĩra, na ũmenyage rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na ndũkanariganĩrwo atĩ ũndũ wothe wĩkĩkaga mũtũrĩre-inĩ waku ũrĩ na gĩtũmi, na gĩtũmi kĩu nĩ kĩa Ngai. Na maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Jeremiah 29 and verse 11 atĩ Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Koguo mũtũrĩre waku wĩ moko-inĩ ma Ngai, mũtũrĩre waku wĩna mũbango mwega wa Ngai wa kũgacĩra. Koguo ũikarage wĩhokete Ngai, na ndũkanorwo nĩ hinya, na ndũkanemene, na ndũkanate kĩoneki, tondũ Ngai nĩ aroka. Wow. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa ruo, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa maithori, na ngũkĩnyuĩra nginya ndĩkie nyumĩre ndĩ mũhotani. Nĩruo rwĩmbo rũrĩa Ann atũinĩire ona arĩ hatĩka-inĩ ĩno, ahũthĩrĩte mũrimũ wake kana thĩna wake gũtũra atwĩkĩrĩte hinya nginyagia nyĩmbo-inĩ ciake. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ndĩramenya mũthenya wa Jumamothi ĩno ĩngĩ ngĩũka haha nĩ ngakwĩra maũndũ marĩa twĩkĩte na kũrũgama na Ann, tondũ niĩ ona niĩ ndĩna mwĩhoko no akarũgama rĩngĩ, tondũ angĩkorwo we ena wĩtĩkio ũcio, niĩ ndingĩrega kuga atĩ Ngai ũrĩa wamũcokeirie mũgambo, Ngai ũcio nowe ũcokagia magũrũ, nĩwe wamũmbire na nĩwe ũĩ harĩa ciĩga ciake cia mwĩrĩ igathĩkanĩirio. O nginyagia mũthenya ũcio ũngĩ wa Saturday oro haha Kameme TV, naguo rũciũ mũthenya wa Sunday oro haha twĩna Papasi Mũbenje tũgĩkwegeka hwaĩ-inĩ, na mũthenya wa mũthenya wa rũciũ twĩna gĩathĩ kĩnene mũno. Papasi Mũbenje nĩ atwĩtĩire iruga harĩa hetagwo Maziwa, mũkawa wĩtagwo Empire. Tũgacemania hau kwambĩrĩria thaa 5 cia mũthenya o nginyagia hwaĩ-inĩ wa hwaĩ-inĩ, tũkĩrĩe mbũri ĩyo tũgĩkũngũĩra kĩheo gĩa Papasi Mũbenje. Aikaria Kasarani, Zimmerman 44 Kahawa West Ruiru, tũgacemania mũkawa-inĩ wa Empire harĩa Jacaranda, kũrigania na Jacaranda harĩa Maziwa. Gĩa na ũtukũ mwega, na ũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV, nĩ tũkwendete. Rĩrĩ kũratha bũrũri wothe wa Mũgĩkũyũ ũgacangarara, narĩo imĩrĩ taitĩkĩte ũkiumagaria mahiũ tũkoi.